Thukuru uyu wa Mary Joy uria uri kaunti-ini ya Mombasa no kionereria kia uigithia munene uria mathukuru kiumbe marakĩte na itanya ria kwamũkĩra arutwo a junior secondary. Jengo hili limetugharimu kiasi cha fedha ambazo kwa kweli siwezi kusema ni ngapi. Hizo hesabu bado ni ngumu kwangu. No thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ arutwo a junior secondary megũikara thukuru-inĩ cia mũthingi arĩa marakĩte mĩako yao mathukuru-inĩ ma secondary matigĩtwo na kĩgagaya. No thengia wa ikinya rĩa thirikari mwene thukuru ũyũ anyitĩrĩire atĩ mwĩhoko wake ndũkuĩte nĩ gũkorwo awakĩte wĩrũgamĩtie na ũguo no aratanya kwamũkĩra arutwo. Na shule yetu inasimama peke yake. Inasimama peke yake ni kusema ya kwamba hatuna wale watoto wa form 1, form 2, form 3. Ni jengo ambalo lilitayarishwa kwa sababu ya wale watoto ambayo wanakuja grade 7. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo limeharibika. Watoto tuko tayari, walimu tumetayarisha, we have done the recruitment, na kila jambo ambalo linahusiana na huu mfumo kwa kweli tumejitayarisha. Private schools tumejishughulisha na tuko tayari. Kama unaona jengo hili la safari tumekuja hapa kulifungua rasmi. Unaona sisi kama private schools sote tuko tayari. Mary Joy ako tayari, Royal Junior ako tayari, Kisumu wote wako tayari. Kama sisi private schools tuko tayari kupokea watoto. Mwako wa thukuru uyu ukinyanĩirio ũndũ atĩ ona arutwo arĩa marĩ na mawathe no mahote gũka kuo kuona nĩ gũthondeketwo kũndũ mangĩgerera no hũthũ. We are putting up facilities that are acceptable to all our children, even to those who are having special needs. So we do not in our systems have something that segregates or discriminates amongst the children. We take them equally. If you look here, you have seen when you are walking around the steps, the stairs, kuna ramps na kuna zile za kutembea. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria thukuru ũyũ nĩ kuaigithia kĩũmbe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte thirikari ĩbatiĩ kũrora arutwo othe maiganaine mategũthutũkania kana nĩ a thukuru kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.